Thikiriria ina matu na mumenye na ngoro. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na utangirira muno ndikuona Jesu agithinio hau mutharabaini, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikana, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani,
tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamurage. Tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamurage. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we munene Ngai we mutugia mukira ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku. Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmuria mwaki. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndũkĩmũhe Samũeli. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma gĩa Moridekaĩ kĩrĩa kĩeriragĩria kũraga Ayahudi. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Moridekaĩ. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. akwa ndanona irĩma ciana nenehera ciana nditũhĩra. Ngaihũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo. Mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori Wanamomorera wanaraganiria
Jehova rĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Amen. Ngai witũ
amurathime muno na mwike wega ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi tuli hamwe nawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini twihokete Ngai muno na twetereire Ngai muno na ni wega ni tondu wa nyimbo icio twamba guthikiriria na kuigua nyimbo ni njega tondu kigoco ni tene na tene na Ngai witu amurathime muno na mwike wega ni njui ni mwatinda na thayo wa Ngai na ni mwatinda na gikeno kia Ngai na ni mwatinda mumenyereirwo ni Ngai na ni ndatinda na thayo ucio wa Jehova Ngai witu na ndatinda menyereire wega twina thayo ndina gikeno na ngehoka Ngai muno maundu-ini mothe twi mahoya-ini ma hwaini kigongona-ini gia Theophilus TV twinawe ni Bishop John Githire tuteithĩtio ni Ngai nigetha tukorwo tuli nawe utungata-ini uyu na tuteithĩtio ni Ngai nigetha tukorwo tukihe tukiaria mugambo wa Ngai tukiaria kiugo kia Ngai tugithaitha Ngai na tugitikia maundu mothe ni meguka wega tutaneka undu wothe ngwetaga twambe tuingire mahoya-ini na twaingira mahoya-ini twambe tugie na ihoya ria repentance tucoke tugie na ihoya ria thanksgiving na Ngai witu ni egututeithia tondu ni njui tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa Ngai wa mandore thiini witu angi ni mehagio na makomete angi ni mehagia magithie na njira angi ni mehagia iroto-ini Ngai witu tuthambie na tutherie na thakame ya Jesu Kristo ni tondu hinya wake ni muingi tucoke tugie na igongona horia gucokeria Jehova Ngai witu ngatho tumwire ni agiriire na ni mutugi ni tondu wa uhotani wake Ngai witu amurathime na mwike wega reke tuhoe na tuthie hamwe ni twagutia ithe wa mwathani witu Jesu Kristo we Ngai uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ndakwinyihiria muno ngikwira wi Ngai na ni tondu watha ciaku no tugi waku ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ndahoya kuiguirirwo tha niwe ndahoya kurekerwo mawihia na mawaganu Ngai kigongona kia matu-ini ni twihagia na njira nyingi ona nginya riria mundu akomete akerigwo ni ehagia na njira ya iroto itakugocithitie na itangigukenia theria meciria maitu theria ngoro ici citu theria mĩĩrĩ ĩno itu Ngai kigongona kia matu-ini wandirikana ni ngukena na ni ngukwira ni wagiriire gatagati-ini ko tungata uria tuhete wa mahoya ma hwaini tuli na athuri aya na atumia aya na anake na iritu ona ciana cia ngenge ona aria tuli nao wabici turaruta wira nao twi thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV ni twahoya gutherio niwe mwathani ni twahoya kurekerwo mehia na mawaganu maitu ni twahoya kuiguirirwo tha niwe na tondu ni uri hinya Ngai kigongona kia matu-ini wigocithagia maundu-ini mothe wiyonithanagia maundu-ini mothe na tondu ni uri tha baba turekere mawihia maitu turekere mawaganu maitu thakame ĩrĩa ĩitikire mutharaba iguru reke ithambie meciria maitu reke ithambie ngoro citu ithambie mĩĩrĩ ĩno itu Ngai kigongona kia matu-ini na nigetha maundu mothe maria tugwika twike maundu turia thingu na turia theru tukugocithie twi guku muhuro wa riũa na nigetha nawe ugatuteithia twakinya Jerusalemu njeru ritwa riaku rirotugira muno ni twahera mawihia mwathani tondu maitho maitu ni monire maundu matangikugocithia ni twahera mawihia mwathani tondu meciria maitu ni meciririe maundu matangiguteithia ni micitu ni ciagire gukugocithia ciaria maundu ma nduriri ciaria maundu ma urathoni ciaria maundu ma unduire Jehova Ngai kigongona kia turekere ni tondu wa neme ici citu mĩĩrĩ ĩno itu Ngai kigongona kiama ni thahite ni tondu wa maundu matiganite no twahoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe turekere mawihia na mawaganu maitu itikira gukorwo wi Ngai witu na tondu wi mutheru theria mĩĩrĩ ĩno ni tondu niyo wamurite na ugatua hekalu yaku ni ithuĩ tunite mathani maku 10 Ngai no twahoya kuiguirirwo tha niwe twahoya kurekerwo niwe Ngai ni wega Ngai kigongona kia matu-ini twahera mehia na mawaganu ma ciana citu twahera mehia na mawaganu ma athuri itu na atumia itu Ngai kigongona kiama ona ma aciari itu ni twahera mehia ma bururi uyu mwathani tondu bururi uyu nikuo kwambararitio mihianano nikuo gwikitwo hiko cia rume kwa rume nikuo gwikitwo hiko cia atumia gwa atumia na nikuo turi muthamaki wa thamaki bururi uyu nikuo gwititwo thakame tari undu wikite bururi uyu nikuo gwikitwo maundu me magigi bururi uyu ni kwaganitwo mwathani Ngai kigongona kia matu-ini andu ni magite thithi na kiugo giaku andu ni manyararite mugamba waku no twahoya gutherio na kwamurwo niwe na twahoya kuiguirirwo tha niwe
na tondu Ngai ni uri tha turekere maundu maya mothe. Roho wa uici Ngai kigongona kiama ni ukoretwo thiini witu, roho wa waganu wa mithemba yothe ni ukoretwo thiini witu, roho wa maheni, roho wa uhinga, roho wa rumena, no turekere Ngai kigongona kia matu-ini. Na tondu twi kigongona-ini giaku utungata-ini wa mahoya ma hwaini na kigongona gititigaga andu aku kombo-ini, Mwathani ndugatutige kombo-ini wa mehia na mawaganu. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni ndagutia na ndagukumia. Ni thengio Muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakwambararia Ngai kigongona gia uthingu na utheru, we utacenjagia na utagarurukaga. Twi moko-ini maku hwaini wa umuthi tugikwira ni thengio maundu-ini mothe, ni gututhambia na gututheria. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. No tuguthie na mbere na igongona ria mahoya, na tuthie na mbere na gwitikia Ngai, na tuthie na mbere na gweterera Ngai. Tugie na igongona tu oria kwira Ngai ni thengio, just only that. Twambararie tu Ngai tumwire ni thengio Mwathani, ni thengio ithe wa muoyo, ni watindania na ithuĩ, twina ũgima mwega wa mwĩrĩ, twina meciria mega, ni utuhete gĩa kũrĩa, ni utuhete gĩa kũnyua, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno Mwathani witũ, na twagutia na twagukumia, twagucokeria ngatho ni tondu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ utuhete, ni twagucokeria ngatho ni tondu wa thayu uria urekereirie ũtũũro-inĩ witũ, ni twacokia ngatho ni tondu ni utuhete cikaro njega, na ni utuhete cikaro cia guikara, ni utuhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ni utuhete gĩa kwĩhumba. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani, ni utuhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ni ukoretwo wi Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, na ni ukoretwo wi hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagucokeria ngatho na twakwĩra wi mũthingu na wi mũtheru na wi mwagĩrĩru Ngai kigongona kia matu-inĩ. Tuteithie Mwathani na wamũkĩre igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra rĩa gũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Twĩ kigongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na twaria hinya waku igũrũ rĩa andũ aku. Kiugo gĩaku Ngai reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na gĩtũrĩithie na gĩtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo, Ngai amũrathime na mwĩke wega nigetha tuthie na mbere. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe, na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
marithaga mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na nĩtũthiĩte wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ na twĩna our mom, Reverend Rachel Wangari na twĩnake hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you. Na nĩtũnokũhoya tũhoete na tũgathikĩrĩria nyĩmbo cigana ũna na nĩtũkũririkanaga nĩ ũroka ũguo nĩtũkũmenyaga ũrĩa njĩra ũgĩũka na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agĩgũkinyia na Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega tũtithiĩte handũ tũtithomete kiugo ũguo no kũgeithia andũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire nĩ tondũ wa ũrutani wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Karibu sana. Thank you. Wow, Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩrio nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũcemanio rĩngĩ hwaĩ-inĩ kuma itigana rĩa mũthenya wa rũcinĩ mathaa-inĩ ma bũrũri wa Kenya twĩ mathaa-inĩ tũtiganie mathaa ma rũcinĩ na twatũngana mathaa ma hwaĩ-inĩ no a Kenya amwe arĩa marĩ nja wa bũrũri kana mabũrũri-inĩ matiganĩte amwe mathaa maya mao ma hwaĩ-inĩ nĩ mathaa ma lunch time nĩ ndĩ mararĩa irio ciao cia ranji koguo arĩa othe mararĩa irio ciao cia ranji thaa ici amũkĩra ngethi ciakwa na oho arĩa tũnyitanĩre nao nĩgetha tũrĩanĩre nao kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mathaa maitũ ma bũrũri witũ wa Kenya tũgĩtaga kĩhumo gitũ nao twĩ mathaa-inĩ maitũ ma gwĩthagathaga arĩ thaa igĩrĩ atigie ndagĩka ithatũ mathaa maitũ ma gwĩthagathaga nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩa sapa itũ. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi no ngũmũthikagĩrĩria kana no ngũthikagĩrĩria ndĩ harĩa nyuma ngĩka maũndũ merĩ matatũ kwĩharĩria ihenya nĩgetha tũgĩũke tũnyitanĩre koguo no ngĩiguaga na ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na igũrũ rĩa maũndũ mothe kuma itigana rĩa rũcinĩ ũrĩa ndatinda ngoro yakwa ĩrĩ ona kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Moritũ matiagaga magerio matiagaga no ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũte kĩrĩgĩrĩro atĩ njikaraga nĩguo Daudi aroigire atĩ njikaraga ndanyĩte ũhonokanio
wa Jehova. Koguo uguo no taguo ngoro yakwa itarie na ngihoka no guo ngoro yakwa ihana. Gikeno giakwa ni ati njikaraga ndanyite uhonokanio wa Jehova to ni mwihokeku na ni Ngai mwega na ni Ngai mutheru. Koguo hakwa ni gukunyita ugeni nigetha turianire kiugo kia Ngai mutura muoyo. Njui ena mubango raiga ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu na kiugo giki nikio gukwiragwo na rucini giatinda gikiariria ngoro yakwa uhoro wigi ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu. Koguo ni Ngai mwega na ni Ngai mutheru na ni Ngai mutugi. Koguo ngamunyita ugeni hwaini mwega nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai mutura muoyo na to guthoma tu aca revelation niguo njikarite ngira ngoro yakwa ati gukena na kurathimwo maandiko maroire ni muroika woimiriire Johana godakwa Johana mubatithania Johana woguorio akimumirira ria Johana amuonirie uguo akigwa rionire muhianire wa Ngai akigwa thi muraika akimukiria akimwira Johana gukena na kurathimwo ni uri urithomaga ugi uyu na agacoka akaigwa ugi uri wandikitwo buku-ini no na acoke aumenyerere ucio akerwo ucio na hatari nganja ucio wathikagira kiugo giki nake Ngai witu ni ekumwika maundu mega. Koguo Ngai witu ni mwihokeku reke tuturire Ngai na twende Ngai na tuikarage twetereire Ngai ni to ni mutheru. Ngai witu amurathime ni honokete na ndingitigira kwanira thi yothe ni honokete na ngakurwo kwetukira thakame theru ya Jesu Kristo na ngakurwo ni umwe tu mukuri ari we Jesu Kristo na akandekera mehia makwa na agathambia na akahundurira gikeno kihonokio. Wira uria ni ndinaguo tigutinda ngietha honokio kana gwetha thakame. Wira uria ndinaguo ni guikara menyereire mathaga maria nguire humbitwo ndiahumbirwo yo honokio. Muthenya uria ndirahonokire na ndiroimbura na ndirakurwo ndirahumbwo nguo ndirehokerwo ndiacoka ndiagemio na mathaga macio nimo ndirariira ni tondu wa Johana 10:10 ati ni tondu wa thu iyo irathiururuka igiethaga mundu wa gutamburanga ucio rutwite matua ma kumenyerera mathaga make. Koguo ni ngenete na ria ndeciria uhoro wa Nahum Bishop maandiko maraiga atiriri thiini wa Nahum chapter 1 ati na kuwirima-ini ni kuri no mwe urathi ukianagirira uhoro wa ngoga ya ritwa ria Jesu Kristo atetukaniti. Koguo ngehoka rinire ihoya riakwa na ihoya ria muthikiririo wa Theophilus TV uyu wa ibada ya hwaini mahoya-ini ma hwaini ngehokanire ihoya riaku ukorwo uri umwe ithitiguo ukorwo uri ucio iguru rirona ati guyu ni urathi akianagirira uhoro wa ngoga ya Jesu Kristo. Koguo Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru ni ndi wa kugwithia tuindo ni ngwithirie tuindo ndukamake we ndukanyigate kuita tondu mundu mekuya kwagire ni ndakihota guita Ngai ndora kwiro indo muno thie ni gwithirie indo muno. Haya Ngai itu ni mwihokeku. Amen. We watindate natinda wega na thayo wa Mwathani ni twatinda ni ona kontu kuna na gakona na kona twatindo ofici imwe no ni kona na kona na tuma na ageni. Ngai itu no mwihokeku tugibanga maundu maya ma wagiriru kiugo kihinge. Koguo turi project ni ithu tutitigitheirie na no turetekia Ngai no egwika maundu mega. Kona indire nyuma no ngukuruthagiriria ngono rio kuno ni gucungaga muno no ngakira Ngai agikuhe hinya tondu ihinda ni roka mugumuri uri humuraga andu no no ina Paulo oigire ati ndi ihenya-ini ngienda kuhutia karurigi. Koguo ihinda ria kinya ria wira uyu haria Ngai ekukinyia ni tukugia na ihinda ria kuhumuka. No as for now wira ucio wi ciande-ini na nikio turerwo mundu wira uria ekuona wa kurutana moko make aurute atanathie mbirira-ini tondu mwene ngere no ni aroka kuriha mundu kurikana na wira uria naruta. Amen. Ningi ni ihinda ria mahanda na ri thina wamo no ihinda ria magetha ri ndikanirwo amenya riria uraka kanitha gutiri mundu waragia ona riria uracokaniriria andu 10 gutiri mundu waragia no riria andu acio makagacira na mahota gukugurira kawigi kanjuire niguo andu makambia kwaria niguo andu mabangiria kwaria hindi ciothe mwai wa githima ndakoragwo na thina ukaga mai moima na no amenya hare thiini wa maandiko thiini wa Genesis Isaac na Filisti Filisti matia
matiarĩ na thĩna gĩthima rĩrĩa gĩathikũragio tondũ nĩ kĩenjetwo no gũthikũrio ithima iria ithatũ Asitina na Aseku na Rehoboth matiarĩ na thĩna no rĩrĩa mona akĩoima maĩ matheru gĩgatenyererwo na no thũ ciathikĩte gĩthima na nĩ wega andũ mamenye na mamenye Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩ andũ oiga meranji tũrathi maranji ĩyo ya wera harĩa mararĩa imagĩrĩre na yagĩrĩre mĩrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ndiũĩ kana kwao kũhana gũkũ marĩkia kũrĩa nĩ manyuaga maĩ kana manyuaga maĩ mbere kĩrĩa gĩothe mekũhũthĩra metha-inĩ ĩyo maikarĩte twamĩtheria na twamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Kĩrĩa gĩothe mũrarĩa na mũranyua twagĩtheria na twakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Ona arĩa tũrĩkorwo twĩ mĩtambo-inĩ makĩrĩa sapa nĩ twĩmathereria thani icio rũciũ rũcinĩ tondũ harĩ ũndũ Ngai ekũndeithagia. Ngai ekũndeithagia andũ mena irio cia kũrĩa na indo cia kũnyua andũ menacio, no kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩratiga andũ nĩ waganu. Na ndonio nĩ kũrĩ na thĩna kuoneka mũritũ mũno gũkĩra ũrĩa andũ mareciria, na tũhoe Ngai mũno tondũ kwĩ roho mũru ũrekereirio na oho kũrĩ roho mwega ũrekereirio no kwamba gũcucanga andũ arĩa karau. Andũ arĩa tuonaga tarĩ o mehinyarĩ nĩ megũkinya handũ moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani, na hatigũkorwo na ũhinga na matikuga ũguo makĩenda itĩ kana makĩenda kũingĩrio wĩra wa wabici fulani. Ngai araria na mũgambo mũnene akinyĩtie ihinda rĩa kũhonokania, na nĩ kũrĩ na arĩa aharĩrĩirie kana na arĩa mekwenda nĩ megũtharwo nĩ thakame ĩno tondũ nĩ ihinda rĩa thakame kũruta wĩra gũthambia na gũtheria. No nĩ harĩ nyamũ ingĩ nayo ĩteng'eranĩtie na andũ a Ngai marona tarĩ mwago ĩretwo Ndamathia. Ndamathia nĩ ĩrageria kũgarũra ũhonokio tondũ nĩ nguonagio he kũndũ tũtige gwĩka atĩ mũno nĩ nguonagio kiugo gĩkĩ kĩinamanĩtio kũndũ kũrĩa kwĩna Bibilia ici nene ngonio cinamanĩtio na irekereirio ciurĩrwo, no atwari a kiugo gĩkĩ nĩ matwarĩte wega, no kũrĩa matwara gĩkaga kwamũkĩrwo. Ũguo andũ nĩ mamũkĩre kiugo na matige gũkĩinamania tondũ andũ nĩ marainamania kiugo kĩa Ngai, nĩ marainamania hekarũ ya Ngai na maramĩinamania nĩ tondũ wa Saitani kwĩhitha ũhonokio-inĩ na tũkaga gũtaũkwo Saitani onake nĩ ahonokire nĩgetha ahote kũhĩtithia ona arĩa mũrekwo ahoteka onake kwamba kũhonoka na hĩtithie ona arĩa mũrekwo ahoteka. Na kiugo nĩ kĩinamanie na kĩinamanĩtio na njĩra ĩrakarĩtie Ngai, na ũhonokio wĩ hakuhĩ mũno kũrĩ andũ arĩa marenda kũigua na kwamũkĩra. Ũtaũku wa kiugo wĩ hakuhĩ mũno kũrĩ andũ arĩa marenda gũtaũkĩrwo nĩ Mwathani ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana, na arĩa marenda kũigua nĩ mekũigua, na arĩa marenda kũnyita ũhonokio nĩ mekũnyita ũhonokio. Na Ngai ekũndeithagia ũhoro wa gũtherithagia nginya matũ maitũ, meciria maitũ, nĩmĩ citũ, mĩrĩ ĩno itũ, nginya na cikaro citũ, tondũ cikaro citũ nĩ kũmwe gwakuo nĩ kũinamanĩtie kiugo. Ta Biblia ĩno ĩikarĩte ũguo nĩ nyinamanu, no mũndũ ũrĩa ndũrĩ ndarona nyinamanu arathoma wega, no niĩ mwena ũrĩa ũndorete ndũrĩ nĩ mũinamanu. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩinamanĩtio na gĩkahithwo. Ũguo kwĩna tactics ingĩ Saitani ekũhũthĩra itoĩkaine, na nĩ wega mũhoi Ngai amenye, na nĩ wega mũhoi Ngai anyite na ataũkwo atĩ nĩ kũrĩ na tactics, nĩ kũrĩ na mbinu ingĩ Saitani ekũhũthĩra, no itingĩkĩra na hatingĩgĩa ũgĩ ũkĩrĩte wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo andũ arĩa na Ngai ndũĩ aguũragĩrwo nĩgetha andũ meharĩrĩrie, tondũ no ũkore nĩ ũragererio kaũgĩ-inĩ fulani na kaũgĩ kau ũragererio rĩngĩ ndũragataũkwo. Ũguo andũ nĩ ihinda rĩa kũhoya na andũ gũikara meiguĩte, na mbinu iria Saitani arenda kũhũthĩra rĩ, Ngai witũ no ekũguũria na nĩ ekuonania, tondũ ciothe igũkorwo ci cia gĩkeno kĩhana tarĩ kĩohonokio, no ti gĩkeno kĩohonokio. Igũkorwo ihana tarĩ gĩkeno gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo, no ti gĩkeno gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo.
na nĩ kũrĩ andũ Ngai witũ egwĩta naruo mũno, andũ mekũgereria thĩna-inĩ mũnene mũno nĩgetha moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani. Na mĩciĩ ĩmwe Ngai nĩ ekũingĩra, mĩciĩ we wĩciragia ndĩngĩingĩrĩka nĩ kũingĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo, na ti ithuĩ tũkũingĩra. Koguo ũcio na ti wĩra witũ. Andũ aya nĩ kũreherwo tũrĩreherwo mena ngaracũ maitho, kana nĩ gũtwarwo marĩtwarwo mena ngaracũ maitho nĩgetha moke tũmaigĩrĩre moko mathiĩ makahunjie injiri, tondũ Ngai e wĩra-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ o wothe ũroimbũra na kũiga Jesũ nĩ Mwathani, ũmenye design cia ngoma nĩ icenjetie, tactics cia ngoma nĩ icenjetie, na iracenjia nĩ tondũ waku we, tondũ we gũka gũgũtega na gĩkeno kĩrĩa ũkoragwo nakĩo, na ndona kĩndũ kĩũruta kĩndũ counterfeit nĩ gĩkoragwo kĩhana ũguo exactly. Ũtangĩguũrĩrio nĩ Roho wa Ngai na ũtangĩtaũkwo ndũngĩhiũha kũmenya. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ gũikara meiguĩte, na kũrĩa ndaimono ingĩhithĩra twĩre Ngai atũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, tondũ thĩna ti gũthira ũgũthira, thĩna no ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Uge wa Ngai ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka, no gũthiĩ na mbere na kũhinga. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ marĩa Ngai aguũragia nĩgetha andũ maigue, na eraga andũ nĩgetha manyite na mataũkwo, na andũ nĩ makenagĩra mũno prophecy ya nĩ mũkũrathimwo, nĩ mũgũtherema, nĩ mũkũgĩa na mĩgũnda, no matikenagĩra prophecy ya mwĩrirei atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai ena bata na ngoro cia andũ aya, cia athuri aya, cia atumia aya, na cianake aya na airĩtu aya, no arĩa nao marũgamĩte wega kiugo-inĩ, mwĩhumbĩre wa nguo nĩ ũgũcenjia, no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũtaũkwo. Ngai nĩ egũtũteithia tũtaũkwo, nĩguo ngwendaga kuga mũndũ nĩ aterethaga kanua, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo nĩ ũratũingĩririe kiugo kĩna hinya mũno thĩinĩ kũrĩa Hosea 3, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩu, na ũhoro ũyũ ũneneheire mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Hosea athire kũracia. Agĩthiĩ kũracia ngoro-inĩ yake rĩ, nĩ amenyaga nĩ mũmaraya athi kũgũra, na nĩ amenyaga mbũri ici ndiratwara rĩ, na ngano ĩno ya homeri ya cairi rĩ. Mr. Benson nĩ ũgũtũrorera inegene rĩu nĩ rĩakĩra. Ngano ĩno ya homeri ya cairi rĩ, ndiratwara rĩ, mũtumia ũrĩa ndiratwarĩra nĩ mũmaraya. Nĩ harĩ ũgwati wa kĩndũ gĩtagwo home studio. No rĩa twaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ tũkũrekia maũndũ ma home studio. Koguo mũigua kanegene nĩ ũngĩatwarĩrio mere magĩkĩkĩrĩa nĩgetha nĩ twana nĩ tũnegenire mũno. Na mathagathage mũcibi. Na mathagathage tondũ hau no nginya iboko cionekane. Tondũ nĩ moĩ mathaa maya nĩ marĩkũ. No mwana nĩ akĩriganagĩrwo naguo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Hosea, kiugo gĩkĩ ũratwarĩirie, ũhoro wa agĩtwara ngano ĩno. Agĩtwara ngano ĩno rĩ, atwaraga ngano ĩno na ruo, tondũ nĩramenya kĩrĩa ndĩrathiĩ kũgũra rĩ, ndiramenya kana mũthuri ũrathiĩ kwamũkĩra ngano ĩno rĩ anakorwo nakĩo. Tondũ nĩ ũthiaga kũndũ ũgakoraga andũ ona marĩ thoni-inĩ rĩ, nĩ mamenyana, ũkona nĩ makunya mahiga na meka atĩa, na makira. Ngaiguĩra mũndũ ũgwĩtwo Hosea tha, tondũ nĩ akinyia thahabu, na akinyia indo ici ciothe cia ikũmba cia thabibũ, nĩ akinyia indo ici ciothe cia nyamũ ĩno ĩgwĩtwo homeri ya cairi, na nĩ ngano yarĩ ya goro mũno, na no ngoro-inĩ yake nĩ iramenya atĩrĩrĩ, ndathiĩ kũgũra mũtumia warĩ na mũrũme, na nĩ atigire mũrũme, na ona atiga mũrũme ndatiganire na roho wa ũmaraya. Ngona ngoro ĩno ya Hosea ona ĩna ruo rĩ, nĩ agĩire na ciugo cia kwarĩria mũtumia ũyũ, na akĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, ũhoro ũcio nĩ ũneneheire mũno, no nyende ũtuĩke mũtumia wakwa tu, no nyende ndũgatuĩke mũtumia wa mũndũ ũngĩ tu, tondũ rĩu wa ũiru wa ngano ĩrĩa thogora ũrĩa ĩkĩte atĩa arĩhĩte, na ruo rũrĩa agĩa naruo, na nĩ anyitithanĩrio nake nĩ Ngai na thũ. Ngona atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka ngwatanĩro ĩrĩa twĩnayo na roho wa Ngai rĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ũiru na thakame,
iria itekira mutharaba iguru ni tubati gukorwo na uiru na ruo ruria rwaiguirwo mutharabaini rwa kugurara kwa mbare ya Jusufu. Ni tubati gukorwo na thina ngoro na twire miri ino atiriri miri no horera tu hari muthuri uyu ugwitwo Jesu Kristo horera tu hari Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga no twike tu nowe Ngai waku ndukehoke Ngai ici ingi tondu Ngai ici ingi niciikaga atia ni ithiraga na Ngai ici ingi itiguaga na Ngai ici ingi ri citiaragia na itionaga. Uguo ngona guthaitha kwa mundu gwitwo guthaithana kwa mundu gwitwo Hosea hari mutumia wake kwari kwa ruo na ni aririkanaga thogora uria arihite riu akona atiri no ende value ya indo ciake yonekane na gutwike atiri Hosea ni muthuri tondu kuma ahikania ri ahikirie mumaraya na ni ahorerire amuraceirie ari mumaraya na mumara ucio ni agarurukire tuhuthire kiugo kiu nigetha andu manyite so uguo ri ngona ruo ruru rwi thiini wake ni ruo rukoragwo rwi thiini wa Jesu Kristo muno wa Ngai agituthaitha tigai guthie na athuri angi tigai guthie na athuri aya metagwo ngai cia mihianano tigai guthie na atumia metagwo ngai cia mbari tigai guthie na ngai ici taiguaga rugamai na muthuri umwe tu na ni Jesu Kristo tondu ni ngamuhe muoyo wa tene na te riu kiugo kiu ni gikunenahagira na njira ya muthemba ucio na ngona ni wega kwira andu aya Ngai ni matige guthie tondu ni arihire thogora ni matige kumagara uhoini wa mihianano ni matige guthie kurongoria ngai cia mbari ni matige kurongoria muthuri utari na kiguni utoro-ini wao ni matige gutwika maraya ma kanitha ni makinderie kiugo-ini kia Ngai tondu ni ukoraga mundu araingira haka ugakoraga ona ndungimenya urutire ngo hamwe na uriku ugu andu ni makinderie kiugo-ini kia Ngai tondu kiugo kia Ngai gitire kanitha kiugo kia Ngai gikoragwo kiri kia mundu toguo riu turari haha ni kanitha wa Theophilus TV kana ni kigongona gia Theophilus TV turariria andu a makanitha maingi na turariria kanitha wa thi yothe uguo mundu ri ni astiki na kiugo kia Ngai tondu makanitha maya ri ni mekwamba gucemwo na macemwo ri ni mekunyuithio maroho ma tactics iria saitani ahaririirie na manyuithio maroho maya ri andu aya ringi matitaukwo na rithi ni mariaga gutaukwo na aria maritaukwo ri ni marihunduka na moige ehe ithuĩ na tondu muratuona ri maundu macio mureka tutiri thiini wa ithuĩ twi thiini wa thakame ya Jesu Kristo Ngai tatuteithie muno na Ngai witu agitweke maundu mega anga ni njaririe muno wega karibu sana asante wow Ngai witu agituteithie nigetha tuiganwo ni muthuri uyu mwetu watwendire ari we Jesu Kristo amen na ni ugwati muno ka imagine ukwaragia uhoro ucio gwiciragia uhoro wa muthuri uyu woria muiritu na mwira ni ngukuhi no ni ndituke mutumia waka muiritu agetikira koguo muthuri agathie akaracia ageka maundu mothe na agaikara agatiga muhiki etereire muthenya wa kihikanio no athie aracitie nginya agebanga mbia ciake ni ahuthirire agicoka gucoka ri kwira muiritu ni ihinda ria guka agakora muiritu ki ni wocio ni ururire ni agire nda ni ekire ki maundu ta macio koguo rekei kana ni ahikirio ni muthuri ungi ndumiriri ya Jesu Kristo agicoka agoka gutukora oria tutigire tutethahiti na tutehakite giko amen amen koguo turatiire thiini wa verse 4 twathoma verse 3 na turona ati nginya ni tondu wa waganu Ngai agathengia ciunguyu iria-ini nacio ni guthengio igathengio ciunguyu cia iria-ini ati ni igathengio koguo ndirakira ngona atiriri ciunguyu ri ithe ti thamaki cikoragwo ku iria-ini ithe ti mundu thia gutega ciunguyu akona gia kuria koguo niguo ngurura ngona ati haiyai koguo nginya bururi tu gukorwo kieherio makambuni iganda mawira makigwithio ithe to ciunguyu no ciunguyu ati ciunguyu cenyu ni guthengio igathengio ciunguyu cia iria-ini nacio ni igathengio guthengio igathengio niguo ni guthengio igathengio na ni ugwati guthengerio haria utegaga thamaki yaku na ni thina wiho na ni tubati kuhoya Ngai muno na guthaitha Ngai muno tondu maundu mangi marekika tumathomaga tukaigua Isiraeli gugikwo Misiri gugikwo andu acio magikwo gukige mathina makigia ithuĩ tutirona maya tari mathina uhoro wa iganda kumomorwo
uhoro wa manyumba kumomoro tutirona tari urathi urahinga tutirona tari uhoro wa atumia akuru kurario nja tutirona tari urathi urahinga thini ibuku ria Timotheo na thini ibuku ria Mathayo ni riarĩtie uhoro ucio uhoro wa mbugĩrĩrio iria ikagia kuo kiriro gitari muthia kiriro ati cucu mukuru agakoragwo akirira na mwari agakoragwo akirira na guka ni tondu wa maithori maria marekereirio tutirona tari urathi urahinga ona miaki iria tukoretwo tukiaria uhoro wa thini wa gikombe na kuria kungi tutirona tari urathi urahinga turona tari maundu makawa na tukona ni thirikari ina thina no tutiramenya atiriri ona ithu ni tumite njira-ini cia Ngai na ni tumite kiugo-ini kia Ngai na nikio tuthengeirio ciunguyo ici nikio tuthengeirio thamaki ici kuria tuthiaga gutega ugakoraga maundu mothe ni mahotomo rimwe na andu makonaga riri tari undu wa kawaida no ti undu wa kawaida ni urathi urahinga na gatagati-ini ka morathi maria maritio ni Biblia thiini wa kirikanio giki gikuru ni marito muno na mahingaga tutekumenya na tutegutaukwo tondu mandiko ni moigite ni gwakorwo na mbugĩrĩrio miena yothe na yumaga ruhuho ni gwakorwo na thina ni gwakorwo na njukanĩrĩro uthamaki ni ugokĩrĩra ũrĩa ũngĩ ndũrĩrĩ ni igokĩrĩra iria ingĩ tondũ ndũrĩrĩ itirendana cirorete ninge gwatukana no Ngai atuteithirie muno tondu uyu arenda muthamaki wao uyu arenda muthamaki wao arenda muthamaki wao no ithuothe tumbitwo ni muthuri umwe ugwitwo Jesu Kristo na andu ni mabatie kunyitana ri ni ihinda ria andu kunyitana muno na andu kwendana muno na kumirania ngoro muno na kwaga riri kugia na muthutukanio wa iruka uguo ri ukaigua ruriri ruru ri ni rwamena ruru rungi ni ruria ni rwendana na ruria ruru ni rwamena ruria rungi no urathi urahinga na ni thiini wa maandiko uguo ni tubatie ni kumenya atiriri maundu maingi ma maria turona na maundu maingi ma maria turaigua tutaukwo na tukuuke tumenye Jesu hakwi kugira kanitha tondu ririo ni arutwo ake atiriri tatuire hindi yo gokaniri akimwira ndimwira muthenya no ni mukona maundu maya na maya na maya na maya hindi ria mukona nginya na ithigithia cia thi ciaingiha huho cia thi ciaingiha no igwa ti cia Kenya cia thi jenga kindu kirapia screening huho cia thi ciaingiha gatagati-ini ka maundu macio mothe mbugĩrĩrio ingĩhe tariu ni gutari na mbugĩrĩrio thiini wa thi ngima guti kundu gutari na mbugĩrĩrio mbugĩrĩrio igakorwo i kundu guothe ikuo igakorwo cie nyingi muno na cingihite muno cia mitino wakirakira ngari cia thigari citu ni ciuragirwo sababu ni maninire thukuru maundu macio bururi ugakira ihoru bururi wakira ihoru tutirata gukwa atiriri bururi gukira ihoru ri kana thi gukira ihoru ri ni uhoro wa urathi urahinga ni turonire video-ini ndonire na one ndakendiritire ngiro ndute ndikore ingikimiruta uhoro wa muthungu akiuraga mu Afrika ni ndurire irokirira iria ingi ona akaya ndaraiguo tondu urathi no nginya uhinge no maandiko marauga kugwatwo ni kirumi ni urio gutuma urathi ucio wike atia uhinge wa kuhingithio urathi niwe wa kugwatwo ni kirumi uguo ni tutigaga ikuona maundu mangi tari kawaida ni tumenya ni urathi ureka atia kwina urathi urahingira ni wega kuguuriria andu ana tumere morathi maingi ni mahingu na ni maroneka so uguo andu ni mathaithe Ngai muno na andu meiguithanie na Ngai muno thank you Ngai witũ tũteithie na tũririkane tuone mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega nĩguo no karamu ngwethaga nĩ ngũmenyaga no ũkũhoya nguagira karamu tu na ndũkanogage thĩinĩ wa verse 4 maandĩko makaiga no rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa Hosea chapter 4 na rĩu tũrathoma verse 4 na ngakĩhoka tũkĩrĩ hamwe ithuothe thĩinĩ wa verse 4 ikaiga no rĩrĩ mũndũ nĩ agĩtige gukararania ona kana mundu akananie amure andu aku matariĩ ta aria mangikararania na mũthĩnjĩri Ngai koguo nikio kwina ngarari nyingĩ kwina ngarari nyingĩ muno na nikio urona andu amarerwo nginya matariĩ ta aria mangikararania na mũthĩnjĩri Ngai ni kuri andu ni kuri andu makaranagia na mũthĩnjĩri Ngai na andu ni makaranagia na mũthĩnjĩri Ngai na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ na onawe twi nawe ri twanakararania na andu ukaigua mundu agikwira atiriri tai kuri mundu huraga thimu agakuria atiriri riu ri ni kwenda kuruta igongona ria gucokia ngatho njokie ku riu ugathura ngarari ukama kuria roho wa Ngai eguguteithia no nyita ni kwendaga kuruta sadaka ndute ku
no nĩ we ahũrĩire thimũ na nĩ nyumu nĩ mũndathimaga na nĩ mũndathimaga mũno handũ harĩ kũrĩa thiaga ruteko ugakira nikio muona tha ingĩ twakira nĩ kũrigwo tũgũcokia atĩa tondũ mũndũ ũyũ ti mwana mũndũ ũrahota kuoya thimũ yaku akahũra ti mwana nĩ mũndũ mũgima mũndũ ũrahota kũũria kĩũria ta kĩu nĩ mũndũ mũgima ũguo na nĩ mũndũ wĩtuĩrĩire matua no ngĩhoya Ngai kĩrĩra amũria atĩrĩrĩ batie nĩ kũgerera njĩra ĩrĩkũ ũrenda kĩrĩra ũheo nĩkĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrenda ũguũrĩrio nĩkĩ nginya maũndũ marĩa me thĩinĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai rekei tweherie ngarari citũ gatagatĩ-inĩ gaitũ na thĩnjĩri Ngai na nĩ kwanakorwo na ũritũ tondũ andũ rĩ nĩ manakorwo makĩenda gwĩka ũrĩa o marenda no matirenda gwĩka ũrĩa marathwo nĩ roho wa Ngai ũguo rĩ andũ magĩkarania na mũthĩnjĩri Ngai nĩ athengaga na Paulo nĩ arĩtie ũhoro ũyũ akoiga mũndũ wa gũkarananĩria ũhoro ũyũ ũgatigana nake na kwĩ hĩndĩ twaragia nawe ngakwĩra niĩ hena interview itangĩka ya gũthiĩ kũrio kana nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ ĩyo ndingĩthiĩ gwĩka tondũ maandĩko nĩ mangirĩtie ona ingĩtwo nĩ thĩ yothe press conference ya thĩ yothe ũyũ gĩthirĩ ũyũ aroiga gũtirĩ Ngai ũyũ kuga nĩ kũrĩ kana gũtirĩ ndingĩthiĩ tondũ maandĩko nĩ mangirĩtie ũhoro wa gũkararania nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩkũ nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ ndingĩtinda ngĩũka na ona ndũkanathiĩ na ti kĩrumi na tũkĩrĩ o kuo tungata-inĩ wa Ngai kaitũ nĩ mwĩhokeku na ũgakoraga ngarari nĩ ciaingĩha mũno na ũhoro wa ũthĩnjĩri rĩ andũ makawoya tarĩ itherũ na andũ othe magakorwo marenda gũkorwo marĩ athĩnjĩri andũ othe marenda gũkorwo marĩ atũmwo andũ othe marenda gũkorwo marĩ arutwo andũ othe marenda gũkorwo marĩ ma apostle andũ othe marenda gũkorwo marĩ ma evangelist tondũ ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩkĩ nĩ rĩrataũkwo nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ũtigĩtwo ũtarĩ igoti watũmĩrwo ũteithio ndĩrarutwo igoti no thirikari nĩ kwambĩrĩria kũbanga mũbango ũcio na harĩa kũbangĩra mũbango ũcio rĩ thirikari nĩ kũgarũrwo ĩkagarũrwo nĩ Ngai na hau manyite na mandĩke handũ na ndĩti nĩ amũthĩ na mathaa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtingĩrutwo ĩtagwo atĩa igoti tax gĩtingĩrutwo tax VAT gĩtingĩrutwo no thirikari nĩ ĩgũkinyĩra ũndũ ũcio na nĩ ĩgũtorania nĩgetha ũrathi wĩke atĩa ũhinge tondũ tũtiĩrigĩrĩrio ũrathi ũhinge na haha rĩ tarĩu he maũndũ tangĩhota kũhoera matigoke ona wĩ mũtungatĩri tondũ me Bibilia-inĩ na nĩ merĩtwo nĩ megwĩka atĩa rĩu nĩ ihinda rĩa kũhoya ndikahingithie ũrathi ona ũrĩkũ no nyita ndigakorwo ndĩ wa kũhingithia ũrathi na ndikahingithie rĩrĩ ũrathi wa gũkorwo rĩrĩ atĩ nĩ gũgoka anabii a mathara githĩ matiũkĩte we niĩ ndĩrera Ngai nĩ ngwĩmenyerera mũno ndigakorwo ndĩrĩ ũmwe wa mathara andũ aya matigakorwo marĩ amwe anabii a mathara tondũ rĩu na nikĩo ndakwĩra atĩ Saitani nĩ ekũrekeria kĩndũ gĩa gũtũma andũ aya mahane ta mena gĩkeno mararekereria thĩinĩ waku no gũtirĩ atĩ nĩ gũgoka anabii a mathara nĩ maandĩko nĩgetha ũrathi wĩke atĩa nĩ tuonete na maitho anabii a mathara magĩũka nĩ tuonete na maitho kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkĩhi no tuona rĩ tũratua nĩ fashion ũnabii wa ũmathara rĩ tũratua nĩ fashion na tũgatua nĩ ũndũ wa ũndũire nĩ twanyitanĩra watua kwaria rĩ gwatuĩka nĩ ũiru na njũkanĩrĩro na ũgathomerwo maandĩko mbara na kũhũrana rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu rĩu nĩ roho wa Ngai arute na mũndũ eiguithanie na Ngai na mũndũ eiguithanie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkĩ atĩa kĩgarũrũke na arĩa marĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo rĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kũna rĩ nĩ karũru kaigana ũguo nĩ karũru kanini mũno nĩ gakundi kanini mũno tondũ korwo Jesu nĩ atĩĩtwo thĩ ĩno ndĩngĩrĩ na mawaganu ĩna mawaganu korwo mũrũ wa Ngai nĩ ahekete gĩtĩo thĩ mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ witũ wa Kenya njũragano itingĩkoragwo kuo tondũ Jesu witũ ti mũragani andũ ũtunyani ndũngĩkoragwo kuo tondũ Jesu witũ ti mũtunyani ũtharania ndũngĩkoragwo kuo tondũ Jesu witũ nĩ mũtheru so ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marahinga nĩ wega kũhingũra andũ aya maitho ona ũcio nĩ ũrathi wa anabii a mathara nĩ mageka atĩa
no nĩ marakararania mũno, magakararania na Ngai nĩ athengete ho ngarari-inĩ icio, ndarĩ thĩinĩ wa ngarari-inĩ icio. Twanyitanĩra ũguo andũ nĩ mataũkwo na mamenye Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na ihinda rĩrĩ Ngai arĩ hamwe nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkareke ũirĩtu ũcio waku ũthate, ndũkareke ũtumia ũcio waku ũthate, ũthuri ũcio waku ndũkareke ũthate. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Hosea agĩthaitha mũtumia, ndũgatuĩke wa mũtumia ũngĩ. Nĩ ndĩhĩte thogora mwarĩ wa ithe witũ, ndũgatuĩke wa mũndũrũme ũngĩ. Wĩtĩkĩre ngorwo no niĩ mũthuri guo, nawe wĩtĩkĩre na niĩ njĩtĩkĩre ũkorwo nowe mũtumia wakwa. Rĩu Hosea nĩ gũthaithana arathaithana, na hatirĩ na ngarari gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩkũ, ka ũndũ-inĩ ũyũ. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na atuĩke maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Wow, nĩ ngatho nĩ tondũ ũguo agĩtũtarĩria. No weri nĩ kũhingwo ũkahingwo kũgũrũ mũthenya, na mũnabii onake akahingwo hamwe nawe ũtukũ, ona nyũkwa nĩ ngamũnina. Na nĩ Jehova araria ũhoro kũhetũkĩra kanua ka Hosea, akĩaria nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre Aisiraeli. Ũguo andũ a Ngai, andũ ihinda nĩ rĩgũkinya, na nĩkĩo ndajaririe ũhoro ũcio mbere, ihinda rĩa kũhĩngwo rĩkinye. No kũhĩngwo mũthenya, no hĩngwo ũtukũ. Na nĩkĩ haha tũrerwo atĩ Bishop atĩ Isaia kerwa, Hosea kerwa atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ kũhĩngwo ũkahĩngwo. Rĩu nĩ Mũisiraeli ũyũ, nĩ Mũisiraeli ũkahĩngwo mũthenya, nake mũndũ gwĩtwo atĩa? Atĩrĩrĩ, nawe nĩ kũhĩngwo ũkahĩngwo kũgũrũ mũthenya, na mũnabii onake akahĩngwo hamwe nawe ũtukũ, ona nyũkwa nĩ ngamũnina. Tũraria tũkoiga atĩrĩrĩ, kwĩna tactics njerũ ikũhũthĩka cia gũka kũhĩnga andũ a Ngai, cia gũka kũnyararithia wĩra wa Ngai, na nĩ mekũhĩngwo mũthenya barigici nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya. Tareke tũingĩre metha-inĩ imwe na Jesu Kristo na arutwo ake na Judasi. Petro aikarĩte haha, Johana aikarĩte haha, James aikarĩte haha, Jesu aikarĩte haha, Judasi haha, na me metha-inĩ imwe. No Petro matũrĩte na Judasi, no ndaguũrĩirio na ndamenyete atĩ nĩwe ũgakunyanĩra Jesu Kristo. James taguo matũraga na Jesu Kristo na Judasi, no matiamenyete atĩ ũcio nĩwe ũgakunyanĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ ũndũ mũhithe. No Judasi ngoro-inĩ yake nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, na niĩ haha nĩ ta kũiyĩra ndĩraiyĩra maũndũ. Ngoro ya mũndũ ĩkĩmwĩraga, ngoro ya mũndũ nĩ ĩmwĩraga. Na rĩrĩ, tarĩ tũkĩhunjia nĩ tũramenya atĩ ngoro citũ nĩ theru na itirĩ na ũndũ, ciraria kiugo kĩa Ngai gĩa ũthamaki wa Ngai nĩgetha tũkonana nawe kũrĩa matu-inĩ. Okorwo andũ nĩ magakĩmenyanaga tũgakĩmenyana, kana tiguo. No rĩrĩa ihinda rĩa Jesu Kristo rĩakinyire, na haha ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa haha nĩ ũhoro wa kũhĩngwo nĩgetha andũ manyite. Jesu akĩmera ihinda rĩake nĩ ikinye, no rĩo kũngunyanĩra rĩ, arĩ o thĩinĩ kĩ wanyu. Petro akĩmaka, akĩrora James akĩrora Filipo akĩrora Mathayo, na makĩambĩrĩria kũrania, nĩ niĩ Mwathani, nĩ niĩ Mwathani. Githĩ rĩu na andũ aya matiarĩ na ũtaũku? Nĩ harĩ na ũtaũku matarĩ na kĩ? Na ũtaũku ũyũ wagaga nĩkĩ? Wagaga tondũ mena mũhikania mahinda marĩmo, na matiarĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru. Jesu Kristo nowe watũraga twaranĩte na Roho Mũtheru na rĩrĩa rĩ mũhuro wa riũa. No arutwo ake matiagairwo, njikana twanyitanĩra, matiagairwo Roho Mũtheru. Na rĩrĩa Jesu amerire atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩikanĩria guoko naniĩ, ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra. Rĩu magĩtiga ningĩ kũũria, makĩambĩrĩria kũrora moko, na nĩ methambĩte na no nginya mangĩakĩrĩire nĩ kwambĩrĩria kũrĩa. Ũguo andũ aya mũrarĩa thani ĩno, andũ aya mũranyua gĩkombe gĩkĩ, nĩkĩo ndĩga tactics ici nĩ igũcenjia. Na Judasi agĩikanĩria guoko na Jesu, aikanĩria guoko na Jesu, othe nĩ kũmaka mamakire, tondũ matiaimaginaga brother Judas nĩwe ũngĩkunyanĩra Jesu. Na rĩrĩa arĩire mũgate ũcio ũmwe na mũrũ wa Ngai na arutwo aya angĩ, maandĩko moigaga roho mũũru ũkĩiyũra ũcio Judasi, akĩehera thĩinĩ wao, agĩtigithũkania nao, agĩthiĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai,
akimera ucio muratinda mukimwetha ri tigai gutinda mukimwetha ringi negera ithendi 100 3 uria muri ona ndanyita ndamumumunya ri ucio niwe munyite uhoro ri no wanyu mwike uria mukwenda. Judas akihingithio ni Saitani utuko gatagati muthenya barigici ciiko ciake ciothe Saitani akihingica Judas na meciria githe ndakiri umwe wa Jesu Kristo nyaga kuhingwo. Uguo niguo tukuhingwo, noguo niguo andu mekuhingwo maga kwimenyere tondu roho muru ari o wira-ini na roho muru ari ni gucaria racaria hari angi ukehocie na nikiro na mandiko makiuga atiriri ni ukuhingwo nawe ri ni kuhingwo kahingwo kuguru muthenya na munabii onake akahingwo hamwe nawe utuku ona nyukwa ni ngamunina. Aya ari othe mekuhingwo kire-ini giki mekuninwo maninanĩrio hamwe na aciari ao ni undu wa gwitikira kuhingwo ni roho uyu muru. Nwanyita na nona munabii mandiko maroiga atia akahingwo twatumirwo haria githungikiro ni false prophecy. Ni kuhingwo akahingwo kuguru muthenya na munabii onake akahingwo hamwe nawe utuku ona nyukwa ni ngamunina. Munabii uyu kuhingwo ihinda-ini riri wakorwo munyitanite nake murathiranira nake tondu niwe wihokete na nikio turutaga andu uhoro wa andu kwaga kwihoka mundu wina mwiri na thakame. Tiga kwihoka reverend waku, tiga kwihoka bishop waku, wihoke Ngai tondu Ngai niwe utangicenjia. Nie no hingwo rucio na ndikuhingwo thiini wa ritwa ria Jesu. Reverend no hingwo rucio na ndekahingwo na ndekuhingwo thiini wa ritwa ria Jesu. No kiugo kia Ngai gitingihingwo. Kiugo kia Ngai gitingihingwo. No ngikuira uthamaki wa kiugo kia Ngai ri nduri hindi ungihingwo. Koguo andu aingi ni mahingitwo. Andu aingi ni mahingitwo muno. Ni indo na maundu. Mwakahingwo ni mbeca. Uria ungi nake akahingwo ni kiria ni uguta na indo cia. Uria ungi ni toro. Ni ona toro ni uhingaga mundu. Mathaa ma kuigua kiugo, mathaa ma kuhoya ugakorwo ndureigua. Tauna ni hari ndu ngirenda kwira andu woro-ini. Message itari ya prayer request ri nitige utinde gikio riria kiugo kirathii na mbere tondu andu ni matahagwo meciria makambiria gucoka hindi uracokaniria ri nona ni worirwo ni watahwo ni wahingwo roho wa kuhingwo ni warekererio thiini waku na ringi uria ukire na ndumiriri iyo ri ni gutheka aratheka tondu ni ona atiriri ni ataha andu gikundi na mambiriria gu chat atagikone ndumiriri iratumwo ya tukimenyithio tore toramenyithio ni God child uhoro wa mahoya ri kana undu ungi tondu Saitani arekagiria riri kiundu gia kuguoyohia kana kiundu gia kuiguirwo tha na riu tondu andu Ngai ni athana ni moikaine ni athari kuu ni kuo manyitagirwo ukahingwo ukarutwo session-ini ria uma thiini wayo na githĩ to ta haria mutumia wa Loti merirwo ni Ngai mumagare na mutikehũgũre. Second team wetu kwihũgũra kwa mutumia wa Loti agituika ihiga ria cumbi akihingwo ndi nginya muthire-ini uria mekaga atia mathiaga uguo na andu ni matige kuhingwo akwo ni ihinda ria guthikiriria kiugo thikiriria kiugo ukone kuga amen uga haleluya Victor na kanithini no tukiaragia waigua kiugo ni kiagiro gakiuga amen utekwenda guthikiria maundu mangi kuhinga tondu ni ukuhingwo na Saitani e wira-ini na tondu Saitani na amenya andu othe ni morire online-ini ri na ni morire mitandao-ini na riera-ini ri na Ngai atuteithie muno ri o tactics cia rira no cie kuhuthi nigetha andu moime njira-ini cia kiugo kia Ngai na ni wega ni tondu uria Ngai akuhuthiririe uhoro wa emojis tondu ni wandangaga ni ona njenga njikagira emojis kiria ngamba gutheka ngamuria njenga tutu ni tutu turaina tondu ni ndia tuothe uguo Ngai witu ni na ndathekagwo na kamba kunduta kire-ini ngariru gaka kamundu kaenda kurehe ndumiriri iriku na ringi wekirirwo uraria kiugo kia Ngai ugekirirwo ngurwe kana ngui ikiina nona riu waikirirwo ngui iki kana tu mundu twijaga tugigwikira singo igo ukarigwa teriwo ni roho ri kuri wambiriria gwikirwo haha wa singo igo ndo amenya no ona we muhunjia ni guteraini tani to ni nyendete gutheka ri ndona tu singo igo no ni ndathekaga muno kana tiguo njenga gateraini ukahingwo tondu Saitani tactics ira rahuthira ni nditu na utangicita ukuri ndungicimenya taiko ire ndakirirwo ni kiria Facebook ni tugui tukiina
tukihutanagia na ndambire gutheka nginya ni ndahingwo ndagite raini no menye kuhingwo guo wi muthinjiri ni ugwati kana wi mutungatiri wi altar-ini ukihunjie ye wahingwo ni kanyamu kau umenye roho mutheru aka depart ni guthengathengaga koguo ngigacoka nyingi gucokereria haria uma niguo ni wira urutikaga no ni wega andu ingi ni mahingagwo wall-ini ni tondu wa ndumiriri itumagwo tondu riu Ngai twamwike wega mutirahuthira kindu gigwitwo emojis ni ngatho na muona mundu arahuthira ritigana nake tigo kamwira tondu turonire muthenya ungi haha rendire kuma bara ni inegene ria rirariho mundu toni aragiria karia kwa nini kona nini koguo ri ndumiriri imwe tugerie gutigana nacio ni nake Ngai witu ni mwihokeku so uguo reke tutige kuhingwo na tutigetikire kuhingwo ni tumaundu tunini riu tanjira atiriri kwaria manandu amatucokerie matwire uhoro wa mutumia wa roti kuhingwo tu ni kwihugura ni mbugiririo akihugura ni nyona mutumia ucio taiguire riri totaru ithu tutikaraga itura riria mebli inde dikiyo mugambo wa mutumia murata wakwa no yungi jigwe bune oigwo akane mugambo wa ng'ania jigwe ai Oje ti mutumia wa uria kana korwo riri ni agitirwo ritwo tugietagwo nyaguthie ito ni gwithi magithiaga nyaguthie watutigira thina akihugura aone kana mugambo wa muiru wake kana mugambo wa murata wake no angikorwo Ngai uigite turore mbere ri kana nyaguthie mbere kana thutha tiga kwihugwo nigetha tukenie Ngai na nigetha tutige kuhingwo maundu maria mari mbere na Ngai itu ni egututeithia tuthie na mbere na kamuraini ga gatandatu verse 6 raiga atiri andu akwa maninagwo ni undu wa kwaga umenyo tondu ni ukiregete umenyo ri onani ni ngakurega utige gutuika muthinjiri Ngai wakwa kuona ati ni ukiriganirwo ni watho wa Ngai waku ri onani ni kiriganirwo ni ciana ciaku oi Ngai ukiroga gutuika undu uyu andu akwa maninagwo ni undu wake wa kwaga umenyo tuthome mwari wake wa gatandatu twakinyia wa mugwanja na tutithometa wa mugwanja mandiko maroiga atiriri ati andu akwa maninagwo niki ni kwaga umenyo ta wicirio menyo niki umenyo ni ugi na niyo Job oigire ohoro wa umenyo uyu na ugi ageragia gwicire ninyo na atekaga research ya ugi no umenyo kuma kuri mundu wito uge mwenyewe Job tondu akinyire handu akiuga atiriri ati umenyo na ugi ndageria kuthikuria kihumo giacio oigire ndona no kihumo no we Ngai we niwe mwene ugi niwe mwene umenyo no umenyo tiguo umenye tiguo tugithia tukirwo uyu umenyo wa mukire umenyo ndunengeragwo ati uikie muhuko ta ngasibu ino ati uyu ni umenyo ndakunengera ikia muhuko wiigire no umenyo ri nduri certificate ugi wa Ngai nduri certificate umenyo uyu ri ukaga norekagiririo ni Ngai nigetha tumumenye na tumutaguko uria tarie tumenye uria endaga no uria ikaraga na tumenye aturitie mutheru no menye ni turegete na twarega umenyo uyu ri nikio rona hane turarithia uhoro wa ngarari ni tondu tutirenda umenyo ri nikio turagia na ngarari afarisai marega umenyo ri wa Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru ri makaranirie na Jesu Kristo na ndiki marwa na makimuraga makiuga tutikwenda umenyo cio waku no ni ari no menyo muingi wa matwini ni ari na ugi muingi wa Ngai tondu ni Ngai kana tigu no umenyo cio makiurega makiukararia na makiuraga uguo nawe ungiario umenyo na wari uria kuri uhoro wa umenyo no tauku wa kiugo kia Ngai nikio bara yukaga gatagati-ini gathi na andu aria Ngai athurite na akamura umenyo uria wari thiini wa mundu gwitwo Danieli no ta ukure wari thiini wa mundu gwitwo Danieli sana section-ini ya uhoro-ini wa iroto no ta uri waguo niguo watumaga ikiri maina ria miruthi tondu andu amena uiru wakimenya kumakira no warora woro-ini yao CV ciao ni njega mathabu ari na A English ari na A history ari na A CRI ari na ni hari F ari na D tondu korwo ni ahitukite CRI ri ni agire no menyo no tauku wa kigo kia Ngai maundu ma mangi mothe ni mataukitwo no umenyo wa kigo kia Ngai
ukahithwo tukenge ukaguririo tukenge na aria matari kiene ukahithwo imenyi ici na njohega ici wahithwo riu umenyo niguo rwagwo naguo na kĩu gĩtũmaga wone andũ a Ngai matũraga ihenya-inĩ matengeranĩtio nao mũthenya na ũtukũ nĩ ũndũ wa ũmenyo ũrĩkũ nĩ ũndũ wa ũmenyo ũcio na nĩ ũndũ wa ũtaũku ũcio na andũ a Ngai mangĩrũgama wega ũmenyo ũrĩa ũngĩratawara gũkũ mũhuro wa riũa nĩ wa Ngai gutingire na njuragano gutingire na mbugĩrĩrio gutingire na mathĩna maingĩ ũrathire ũngĩrahinga tũgataũkwo nĩ ũrathi weka atia to twĩna ũgĩ na twĩna ũmenyo ũguo rĩ tũrora nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo tondũ nĩ maandĩko makoiga tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩ ngakũrega githĩ na kũrega ũmenyo nĩ kũregwo nĩ Ngai githĩ to tũkiuge ũmenyo ũyũ nĩ ũhonokio ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai warega ũhonokio rĩ na warega kumbũra Jesũ nĩ mwathani gũkũ mũhuro wa riũa rĩ onake ndagagĩkumbũra nĩtwanyitanĩra onake ndagakumbũra yes no menye ũmenyo nĩguo ũteithagia mũndũ nĩ tondũ githĩ ndaraiga atĩrĩrĩ akĩra ndungata yake nĩ gwĩta ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga na rĩtwa rĩaku nĩ ngũkũhĩgia koguo rĩ andũ aingĩ nĩ marari ũrekora mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ahotaga gũsave atĩa nyitaga mbeca ndihotaga gũcihũthĩra ngaenda misuse ngakorwo ona ngahũthĩra mbeca nginya ũrĩa itoima budget-inĩ wakorwo ngĩakĩũria atĩrĩrĩ wĩhotete atĩa gũkorwo ũkirĩrĩirie kawĩra-inĩ gaka atarũ nĩ nguonaga kaũndũ gũtũmĩtwo nĩ mũndũ kauma status-inĩ ya mũndũ ndona kaũndũ kau karauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ aremagwo gũkirĩrĩria mĩaka 3 kambuni yake ĩkũre kana kĩganda gĩake gĩkũre no nĩ akiragĩrĩria mĩaka 40 gũtũra handũ andĩkĩtwo ndagĩka ya mũico akaumĩrio ro ũguo no haha thĩ nĩ kugaga atĩrĩrĩ no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ he mandĩko egũkuĩtĩte ndĩraririkana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ nĩ ũgĩ no ahũthĩrie kiugo revelation from above koguo Ngai agakũhe ũgĩ ũkahota gũ distinguish maũndũ macio mothe nĩguo ngugaga ũhoro wa ũmenyo ũyũ rĩ atĩ nĩguo thaburi Daudi akiuga thĩinĩ wa Psalms 37 dikana ne verse 8 kora verse 16 kidu kinikira mundu muthingu 16 akoguo nigitha ngirino uhote kumihuthira ri ti mundu mwenyewe umihuthagira iguru tondu mandiko ithe matiriga Jesu Kristo agitaririo horo wake mandiko maraiga ni a good counselor koguo tonwe a good counselor ri koguo twetagirira gu counseliwa kana gwiko counseling ni Jesu koguo niwe gutwira atirito ni a good counselor igirino wa miona ri ni tondu we niwe umenyo niwe ugi agagutara nwanyita ukakora andu ingi atirite riu ukastokira andu ingi indo nyingi indo cio ni ciathi cia homoka ciorera handu hamwe na igathira ukona mundu ucio korwo ni ahetwo ugi wa kuigira muthitho wake handu hatari na indo iria cingithukia memenyi na cianangi no ugi uyu hithitwo ku hari umenyo koguo ri ni hinda riega mundu kawira-ini karia andikitwo karika kambuni-ini kiganda-ini iri biashara handu hothe mundu ari aga gukorwo no menyo tondu mundu uria wina umenyo ethurire uhoro uria mwega oguo iga ucio niwe koimira mukiro uria ungi na niwe kumira hotanite na ifu no aritia koiga atiriri ndika ene ifu Ngai niwe heaga mundu ugi wa kumenya uria kuhuthira ciringi yaku ciringi ciaku 10 uguo ringi na ringi wona mbeca itekunyita moko hoya Ngai umenye atiriri Ngai wi mbeca-ini ici tau ni kuri andu matanogaga ni kuruta ona thiini wa kigongona-ini kia Ngai githitio aria mandiko maritie uhoro wao thiini wa Mathayo ati gukena na kurathimwo ni mundu uria uigaga indo ciake muthitho-ini uria mwega kuria indo itariagwo ni memenyi na kuria gutari mbea ciukaga gutarura indo iriku icio kuria indo itariagwo ni memenyi ri ni kigongona-ini kia Ngai ni wira-ini wa Ngai ni utungata-ini wa Ngai na undu ucio ri andu ni mamenye atiriri andu a Ngai marora ni tondu wa kwaga ni tondu wa kwaga umenyo na wathi kumera matiri no umenyo marakurutira maratathi uria mathomete digiri iria menacio uguo kona haiya na toni ndikire na taici cia mwaro wa ithe witu reke ni ndeyeherere na andu aya marugamagia maratathi mao ri ni hari ndu Ngai witu arandeithagia
maratathi maya nĩ mega mũno na gĩthomo nĩ kĩega mũno mũndũ ena kĩo nĩtũrĩ ũhoro ũcio rũcinĩ nĩre rũcinĩ na thirikari nĩ wega nĩ tondũ nĩ supportaga gĩthomo na thukuru ndĩcokirwo no gĩtigatuĩke mĩhianano gĩtigatuĩke ngai ya mĩhianano tondũ andũ marũgamagia degree ciao gũtirĩ mũndũ ũrũgamagia ngai wake andũ aingĩ marũgamagia degree ciao PhD ciao no matirũgamagia ngai wao no mũndũ ũrĩa warũgamia ngai rĩ anyihaga agacoka harĩa from the scratch akamenya ndĩnayo nĩ agoteithio reke njoke harĩa magomano-inĩ ma njĩra ngĩathie ũteithio kũrĩ ngai andũ aingĩ nĩ succeedaga in life no mũndũ watũra cinyitĩte niĩ ndĩ na degree ngahĩhie mbembe niĩ ndĩ na degree ngatahe maĩ na mũgoteni ndingĩtĩkĩra aca amba ũmĩige thĩ wambararie rĩtwa rĩa Jehova Ngai maratathi macio no matuĩke mehokeku ũngĩmehokera ngai no ũngĩtuĩka nĩmo watua ngai ndangĩtuĩka mwĩhokeku kũrĩ maratathi nĩ kĩndũ kĩrĩa ũrathiĩ kũrũgama mbere ya ngai ũkamwĩra ngai ũndeithĩtie ngakinya haha ũhete knowledge ya gũkinya nginya level-inĩ ĩno na tondũ nĩyo ngai rĩ githĩ tiwe woririe Musa nĩkĩe nakĩo moko-inĩ ngai ngĩtĩkĩrĩka rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ ũhũthĩre kĩndũ gĩkĩ gĩ moko-inĩ gwakwa hũthĩra ndigiri to mũhaka amĩhũthĩre na to nginya amĩhũthĩre aca koguo ngai atũteithie no igua haha Isiraeli arero to nĩ ũkĩregete ũmenyo no ũmenyo nĩguo ngai akerwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩ ngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri ngai wakwa kuona atĩ nĩ ũkĩriganĩirwo nĩ watho wa ngai waku rĩ ona niĩ nĩ ngariganĩrwo nĩ ciana ciaku tarĩu ũhoro wa koguo haha nĩ harĩa tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩ ngakũrega n'uyu ũmenyo wotungata uheanagwo nĩ ngai na nikio gĩtũmaga wone makanitha makĩfake ciama kana tungatĩri makĩfake ciama kana ũkona marũgamĩte makĩhenania makoiga ũrarĩ mũrwaru kansa na nĩ ũrahonirio ndirarĩ mũrwaru kansa na ndirahonirio garũra maniũrũ to nginya ũgarũre kanua garũra iniũrũ rĩikare ũguo uge nĩracokire rĩraikara straight nĩ kwaga ũmenyo tondũ matirataũkwo mamenye atĩrĩrĩ ngai ũyũ nĩwe ũrũngaga mĩĩrĩ ĩno ngai ũyũ nĩ ahonokanagia na ithenya-inĩ rĩa andũ kwĩnogia na maũndũ maingĩ ũguo rĩ na gũthiĩ training ya kũgarũra maniũrũ na matũrĩ thiĩ training ya kiugo kĩa ngai ũthiĩ itũra rĩa maru wĩra ngai akũhe ũmenyo ndakũhe ũmenyo rĩ nĩ ũkũhona akũhe ũtaũku nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũhona no rĩu andũ matindaga maũndũ-inĩ ma gũthira tondũ matirĩ na ũmenyo na guoya ũkagĩa andũ mekuga atĩa ndaga kuhonia mundu andu mekuga atia we atakire wina hinya wa kuhonania ni Jesu Kristo wina hinya wa kuhonania tondu rĩngĩ moigaga nĩo ndaga rĩu kuhoera mundu uyu ahonere na ndĩrahoire ng'ani arahona rĩ mandu mekuga atia tiwe uhoyanagĩra ukahona rĩu waga ũmenyo ũyũ na waga ũtaũku ũyũ rĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩfake ciama tondu nĩ marenda ku maintain that integrity na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ona angĩbutwo wĩra ararĩ CEO ona gwake ndagũikara arĩ CEO ndaramenya mũcara ndũraingĩra nĩ abutirwo wĩra ona andũ athĩnjĩri Ngai mabutwo wĩra nĩ Ngai matiendaga gwĩtĩkĩra nĩ mabutirwo wĩra nĩ Ngai macoke magomano-inĩ ma njĩra matiramenya atĩrĩrĩ nĩ mahĩngirwo ũrĩa kiugo kĩroiga na matiramenya atĩrĩrĩ hinya nĩ ũthirire macoke magomano-inĩ ma njĩra metie rĩu mendaga kũfake ciama nĩgetha gũtuĩke no mareka atĩa Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atuĩke maũndũ manene na kwanza rĩu harĩa akerwo nĩ ngariganĩrwo nĩ ciana ciaku na nĩkĩo ũrona nĩguo ngwĩciragia ũhoro ũyũ Bishop Ngona kũriganĩrwo nĩ ciana ti ũndũ wa mũthako ti ũhoro wa ithako nĩkĩo ũrona aciari marageria gũbacĩrĩra ciana tukageria gũtirĩ mũciari ũtarakaya nĩ tondũ wa mwana ona nginya ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nĩ tondũ mwana ikoe ũkorwo ndaranyua njohi ikoe ũkorwo ndaranyua bangi nĩ arakũruma nĩ arakwarĩria ũru nĩ ũramwĩta akarega ndarenda gwĩka ũndũ ũrenda kũmwĩka tondũ thaa ici tũratigio nĩ ciana tugatire tukĩrwo atĩ suchukue kitabu usome wewe nĩonga marathoma inoigure kana karĩtu karĩa kanitha gĩkwĩra atĩ tulimaliza shule sasa tunatafuta kazi na kana ona gatithiĩte wanu ti maraceria kazi na niambia tusome dadina tunamaliza tuliabua sura ilisha na tulo no gagĩkiroka kwanza gwĩkire tulisoma tukamaliza so ciana kuri Ngai atĩ nĩ ngariganĩrwo nĩ ciana ciaku tondũ Ngai nĩwe waragĩria ciana tũhe aciari ũguo rĩrĩa Ngai nĩwe ũhotithagia nĩwe wĩkĩraga ciana citũ wendo wa gũthoma nĩguo koguo wera mwana oe gĩthomo oe ibuku athome igũrũ rĩkamwĩra
na mugambo munene gekira mugambo waku backup wa ibuku thome we Yes. mwana ko ya thome agacoka kero tenyera handu hana watuma mwana agatenyera tiga gwiko mugambo wa muciari ugekirwo hinya andu aria mari na mago koguo ri ugekirwo anointing nigetha tuhote gukorwo tugihota gwatha ciana citu na guciira undu Ngai atuteithie kanitha wa Ngai nigetha tuhote gukorwo tukigwa Ngai na gwathikira Ngai na ciana ici ri tereke tuke kuri ciana cia kiroho githe tutikire Bishop na Mrs Bishop Reverend ciana ciaku cia kiroho ni igwathikagira ciana ciaku cia kiroho ni iguthikagiriria athuria na atumia ni magwathikagira wamera uka umwene okaga wamera thie ni mathiaga uguo ona urithia ni urabatara muthithia rugame wega nigetha na wathiki uyu ri ukiuma mucie gwaku ri ukinye kuri ciana cia kiroho na nigetha na cituike cia gugwathike tigo gwitigira gugwathikira ni hari tofauti ya gwitigira mundu na gwathika na ndubati gwitigira mundu ubatie gutia na gwathika no gwitigira ubatie gwitigira Ngai tondu niwe wonaga hitho-ini ithe tiguo uguo na warĩithia arĩa meho ri ni marathikirwo ni ciana ciao cia kiroho ciana citu cia kiroho ri ni iraikara thĩ gutwarĩrĩra ni iraikara thĩ gutirĩrĩra kana irecirio ringi ng'aũrania ni ciana nyingĩ cia kiroho ciĩciragio ringi ng'aũrania kĩgongona mamu akue gĩthire akue maikarĩre itĩ ni meriragĩria mĩthĩgi matiwe wina thogora mundu akerireria akauga kone ndi hau kiugo kiu gigicambuite na kionaga andu maturite na macindano ma ciugo ma kiugo uguo ona ciana cia kiroho ni ciigue na imenye na warithi ni maigue na mamenye nigetha ciana igwathikire no nginya nawe umeranie ngoro na Ngai iguru rigekira mugambo waku hinya tiga ikuhuthira emojis iguru rikamera othe tutihuthagira emojis tigo mundu wa gwita na wa gwikararia to gutikiaga mundu wa gukaha muremi na mundu muremi na ni ekugaruruka kwa hinya wa thakame ya Yesu Kristo so uhoro wa gwathikirwo ni ciana ri ta wikire wi muriithi ni ngariganirwo ni ciana ciaku wow ona no ahe undu ngidiricirie uhoro wa ciana cia kiroho ciana cia kiroho ta cirore andu aya nikio gitumaga wone ringi na tuiga marathimwo ri matikurathimwo tondu mena ngoro ndito hariwe riu nikiareka niki umuthi githiri atanathinikira cati no ona riu akambiriria kwaria uci na ni nyumite kuga atiri rathimo ni Ngai andu ni mekurathimo ugu no nginya wambe utie na wambe wende nigetha kirathimo kiu gikirekererio kuma thiini wa nyumba kana thiini wa kigongona-ini kia Ngai gigukinyirira nigucia no uririkana hindi twerire Ngai atuteithirie tuhoere andu magie na nyumba ciao kuria njatha-ini na hindi na ithine gukombora twakomborete kanyumba katakinyitie 20 na kari na mathina mako andu magituthekerera muno makigai aya hujia no magatuoni uhoro na hujia me maheni ati tuthie haria mbere tuhoerwo kila mundu agie plot yake na athie ake nyumba yake makirega hana kirio umwe tu makiuga aya hujia ni me maheni muno matiambe maheo nyumba yao matiambe maheo mucii wao ikahujia thiku ici mahana no iwe ni Ngai ukuonirie atiriri andu aya ni mabatarite micii andu ni mabatarite cikaro uguo no kirekereria mambira ma guthekerera na mambira ma kunyarara undu ucio ndungi makinyerera na magitunyururia muno nginya na riboti igitukora nginya kuria tuikaraga mucii na ni Ngai ugire nginya rithu tuonaga aya agati Ngai ugukiugite tondu ti itheru ri ithu na ngigite mbite gutuhe mucii ukahingwo no na kioko hingwo ni kiingira makiro barari moko ndimurathimire ngari Ngai iga ni araheana ngari magiturura makirigorua ya na gaka kao ni gakomaga ona ithu wahario kaundu kahingiko aya agatithero agati Ngai ugiga nginya tukigioka ukuria maidia ni Ngai uga maundu maya so Ngai tuhahe ciana ati Ngai ni agatuma ciana iriganire ati ni ngariganwo ni ciana cianyu Ngai angirwaga kumuriganirwo Ngai angirwo muririkana aria akenya aria mari nja wa bururi wa Kenya aria maratwirorera no ciana citu cia kiroho akenya aria mari
thiini wa bururi wa Kenya mungirwaga kuriganirwo ni Ngai angirwaga kumuriganirwo ndakanariganirwo ni inyuĩ aromuririkana na ciana cianyu amuririkane na athuri anyu amuririkane na atumia anyu arotura amwirigeire na amuhumbirite na ithagu riake amwikirĩrwo irigoro mwaki wa roho mutheru naguo wega no tugi wa Ngai girotwarana hamwe na inyuĩ tene na tene ni tondu wa wihokeku wa Ngai amukira ikirathimo kia Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru na Ngai angirwo muonekanirwo tuko wa umuthi Ngai ni twacokia ngatho muthenya wa umuthi twaneana ciana ici citũ cia kĩroho guoko-inĩ gwaku ni tondu wa kiugo kiria waria ati ni ngariganirwo ni ciana cianyu ni tondu wa mawaganu ma Isiraeli Ngai tuherete mehia na mawaganu maitu ni Recho wa Ngari na John Githiri tuherete mehia na mawaganu maitu hatigakorwo hari undu turecukirwo ni roho mutheru ungituma ciana citũ cia kĩroho cierekerio thĩna-inĩ Jehova Ngai turekere mehia na mawaganu maitu ndaria kĩrathimo na twathĩrĩria kĩrathimo kuri ciana ici citũ cia kĩroho utuhete mari athuri mari atumia mari anake na mari airĩtu turi twana twatuhena twana twatuirĩtu nginya twana turia twinda-inĩ cia manyina nginya ngenge cia twana twatuhena twana twatuirĩtu twario tugi waku na kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao marĩithie maririkane no marũĩrĩre twarathima wĩra wa moko mao nĩ tondũ wa igongona rĩothe manaruta thĩinĩ wa ũtungata ũyũ nĩ tondũ wa kũnyitĩra mananyitĩrĩra ũtungata ũyũ Ngai mutura muoyo mundu wothe wanaruta ciringi yake twamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo na ithenya-inĩ twaria kĩrathimo mundu wothe wanerutĩra mwĩrĩ wake na ritho rĩake tũgĩthoma kĩrĩkanĩro agathoma hamwe na ithuĩ mundu wothe wanerutĩra na maitho make gũtwĩrorera gũthikĩrĩria kiugo gĩaku ũririkane rĩrĩ nĩ igongona nĩkĩo twaria mbararia toniria ciana citũ cia kĩroho tũgĩgũthaitha marathimĩre ũndũ no maririkane nĩ tondũ wa ũtugi waku andũ aya twanoimagara ng'endo itiganĩte kũndũ kumwe kũriku na kumwe kũrĩ na mĩambato tũgĩthi kũhunjia kiugo gĩaku no nĩ kũhetũkĩra kĩrĩa andũ aya aku mana tũrathima nakĩo mana fuel ngari citũ mana tũnyihe maĩ ma kũnyua mana tũhe nguo cia kwĩhumba maneka maũndũ maingĩ mana tũthaithanĩrĩra mana tũmĩrĩrio na rĩrĩa twanorwo nĩ hinya twaria kĩrathimo na ũtugi waku ũngĩro maririkana no marũĩrĩre nĩ ndakũgoca na ndakwambararia ũtukũ ũyũ twaũneana guoko-inĩ gwaku tukiutherithia na thakame ya Jesu Kristo tukiarĩria rĩera rĩrĩ twaritherithia na thakame ya Jesu Kristo thĩno nyumu twamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo twakanja magongona mothe na twaria kĩrathimo tuko wa ũmũthĩ andũ aya marokinyirwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru a Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya a Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya kũrĩa kwao nĩ mũthenya twaria kĩrathimo gĩaku marogĩrĩrwo nĩ mĩthenya yao marogĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtugi waku na tha ciaku tũgĩtherithia mũthenya ũyũ na thakame ya Jesu Kristo na twaria kĩrathimo kũrĩ ciana citũ cia kĩroho arĩa othe marĩ nja wa bũrũri wa Kenya Ngai witũ mĩrimũ ya mũmitũko ndĩkana makinyĩrĩre nyota ĩrĩa mangĩnyota nginya maringĩke nĩ tondũ wa kũrekererio nĩwe kũngĩkaga gũkinyanĩra ũndũ ũcio tũrwo manyotorete tũrwo mahũnĩtie tũrwo mairigĩire nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakũgoca na twakwambararia ona ihinda-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndahoya na ningĩ ndacokia ngatho na ithuothe rũcinĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũkoiga amen and amen and amen. Wow. Ngai mũrathime muno na mwĩke wega mathaa maitũ no amenya nĩ mathira ndũkiugire andũ aya Ngai ũhoro no mere uria Ngai agũteithia. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku Ngai witũ gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa gũkoragwo tũnyitĩrĩire gũkaga ha tukona andũ erĩ kana atatũ na nĩ kanitha wa Ngai arauga harĩa arĩ erĩ kana atatũ no mũthĩ nĩ ũraruta mĩo mũno mũthĩ nĩ rĩrĩ gũciria nĩ hũtire tene haya tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku we ũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai tũkanyuanĩra kiugo kĩa Ngai na oho gakorwo wĩ hau nĩ ũgucagia gatĩ gaku gaikara thĩ gũtwĩrorera gũthikĩrĩria kiugo to mũhaka nĩ tha cia Ngai na gwĩtĩkĩrĩka ithe witũ mũrathime
rathime tucemanie rucio rucini thaa 9 cia rucini thiini wa kigongona kio thingu no theru na ni Jehova Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru utatu mutheru watutirira githithi gia tha nigu tugacemania rucio. Bye bye na ndamukunika na itu ria thakame ya Jesu Kristo na ndahoya ruirigoro mwaki wa Roho Mutheru na rungu rwa ithagu ria Ngai agiro tugitia ho haria gitagia tondu ni gituro kia mundu ria muthingu rathimo-ini ikaina mwike wega. Amen. Amen. Ngai nawe akurathime muno ni ukoretwo wi kirathimo kuri ithui na ni ukoretwo ari uteithio munene muno kanitha-ini wa Ngai na tondu Ngai uguthurite na agakwamura na ithui twahitha utungata ucio thakame-ini ya Jesu Kristo na Ngai agutware haraihu na Ngai akuhingurire njira ciothe ciugo theri ni tuguteithania na George Kiarie ni kwira George Kiarie tugwika Ngai tu ni mwihokeku na kinuthia na kinuthia tuma nake guko Ngai tu akurathime muno na gwike wega na ni tukwendete mugie na thayo wa Ngai na mugie na hinya wa Ngai na muyuro ni wega wa Ngai na o hau uri niho kurathimirwo ni Ngai na witikie Ngai o hau uri niho kuohorerwo ni Ngai o hau uri niho guteithirio ni Ngai na ndukuhingwo ni undu na to muciana citu cia kiroho ithui ni tuwi tutigwitukania tutigutukana tuguikara kiugo-ini kia Ngai tuikare uthingu-ini wa Ngai nigetha na inyui murathimike aria mari ciana citu cia kiroho murathimike thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Goodbye, good night, good day, God bless you. Uthathaiya twakwenyiheria muno gatorome ka uthingu kumbura Ngai kigongona kia mane tuthinikanitio no ni thengiu ni tondu ni uturugamitie ringi kuhoya urekeri rihia na turiaganu turi andu maritie ciugo itagirire tukihoya urekeri kuma giti-ini kia uthamaki na gucokia ngatho utuguo na kwihokeka ni gwaku ni tondu wi Ngai. Thank you Lord. ni mamwe ma maria twikaga tukihoya na nikio tariki 6 mweri wa gatano tugakorwo tukinyitanira na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana na matikae gukoina mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuria. Githunu giki kirakwo ringiri kiamugitia mumoretwo ni thu kiamumoretwo ni muru wa nyina kuma thaa 2 cia rucini ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus mwena wa Kawangware 46 stage ni Sokoni building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe muri anyite ugeni. Guthathaiya twakwenyiheria muno gatorome ka uthingu kumbura Ngai kigongona kia mane tuthinikanitio no ni thengiu ni tondu ni uturugamitie ringi kuhoya urekeri rihia na turiaganu turi andu maritie ciugo itagirire tukihoya urekeri kuma giti-ini kia uthamaki na gucokia ngatho utuguo na kwihokeka ni gwaku ni tondu wi Ngai. Thank you Lord. ni mamwe ma maria twikaga tukihoya na nikio tariki 6 mweri wa gatano tugakorwo tukinyitanira na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana na matikae gukoina mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuria. Githunu giki kirakwo ringiri kiamugitia mumoretwo ni thu kiamumoretwo ni muru wa nyina kuma thaa 2 cia rucini ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus mwena wa Kawangware 46 stage ni Sokoni building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe muri anyite ugeni. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na nie Pastor Dan tabarira-ini ya thigari cia Jehova. Uyu uraigua nake ria kinyite mwisho ri keko ibiri ne shock haria marikanira. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kia Ngai no nginya urihituka
Wako ucokagira giothe. Ucokagira haria wambiririe. Oro wa kwimenya gwita ni gukwira. Thinashara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa Kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.